Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ tukomera karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya maitũ atĩ weekend yanyu nĩ ĩkoretwo ĩhoreru gũkũ gwitũ no thũmbĩ na rũhuho. Njĩtagwo Michael Njenga. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega tũrenda kũrora ũndũ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri. O Jumatatũ nĩ twendaga kũrora tũkorania bũrũri wĩha tũkinyĩte ha. Nĩ maũndũ marĩkũ tũrona ithuĩ twĩ a Kenya na muno rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ nĩ makinya marĩkũ tũroya magũcenjia mũtũrĩre, magũcenjia siasa na magũcenjia maũndũ marĩa matwĩgiĩ ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mheshimiwa Beatrice Elachi, karibu sana. Asante sana. Tutikwĩrĩga Kimũrĩ. Karibu geithia erore. Ndamugeithia inyuothe arori aitũ na njuge Ngai nĩ mwega. Mũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ twe Julai na nĩ tũrahoya Jehova akĩnyitĩrĩre bũrũri. Nĩ tũkorwo tũkĩũria mũno na kana ona Ngai akĩnyitagĩrĩra bũrũri-rĩ atongoria na itemi rĩrĩkũ na inyuĩ mũroya, nĩ makinya marĩkũ mũroya makorwo nĩ ona inyuĩ mũtiratwara bũrũri ũyũ harĩa ũtagĩrĩire. Ningĩ twĩna mheshimiwa Rigathi Gachagua. Good morning. Na karibu sana. Asante, thank you mũno. Geithia eroreri. Thank you Njenga, ngwenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia andũ a nyũmba itũ na andũ arĩa maratwĩrorera harĩa hothe harũma na mũno andũ a kũrĩa gwakwa thĩinĩ wa Mathĩra. Athũngũ akwa arĩa makĩhete wĩra arĩa maroragĩra mũtu wakwa ndũkae gũitĩka. Andũ acio me bata mũno Njenga na andũ a kũrĩa gwitũ Rware kũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ na Kenya yothe harĩa yarũma. Karibu sana. Asante. Twacokia ngatho muno. Ni weekend ikoretwo ina maundu maingi muno marathie na mbere na muno thĩinĩ wa ũndũ ũgwĩtwo ũteti na siasa cia bũrũri ũyũ. Muthenya wa ira atongoria kaheri nĩ marakoranĩte handũ. Nĩ ndaigua team rĩu nĩ cithiĩte na mbere cikĩongagĩrĩrĩka. Kwĩna timu ĩngĩ ĩretwo Team Wanjiku. Reke tũigue na ũrĩa marenda. Moses Kuria jaba ya rũrĩrĩ nĩwe nĩaingĩra. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩreĩta Team Wanjiku kiugĩte atĩ ũteti ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũracũngĩrĩrio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na mũnini wa President William Ruto, arĩa arũmĩrĩri ao makoragwo na mĩrũgamo ngũrani ya kũnyita atongoria yerĩ mbaru rĩrĩa maratamũka mĩario kaingĩ ĩgiĩ mbara ya kũrũa na ungumania. Na kama Raila na Ruto hawatakoma hiyo tabia ya kugawanya Wakenya, wote wawili tutawazika katika kaburi la sahau. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atĩ Akenya matirona wĩra ũrarutwo nĩ atongoria arĩa mathurire, kuona aingĩ ao marikĩte ũteti-inĩ wa mwaka wa 2022, mĩhang'o ĩrĩa ĩtigĩtie mĩaka 3. Kuna timu ya kieleweke na kitangatange na waongei chochote kuhusu nyinyi ambao mnaumia. Na unaona ndio imefika mahali wanajiandikia barua ya kifo. Mimi nataka kuuawa na unajiandikia wewe mwenyewe. Kwa sababu hakuna kitu kingine. Na yeye lelioka maji goka gwetia ite. Maino kithio nyau. Naguoi. Torontago tuthekerera he andu angi guku Kenya. Wamera ndũnaria hwaĩ mareciria nĩ kũriganĩrwo ũrariganĩrwo nĩ kũruga. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atĩ gĩgũkorwo gĩkĩriũnga guothe bũrũri-inĩ gĩkĩhunjia bata wa thayũ na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka Akenya gũtekũmakania mĩahũ yao ya kĩũteti. Watu wasicheze tena, tumetoka. Na ukiona si tumetoka, ndugu zangu, hapana mchezo. Tuta protect president wetu na tuta protect Wanjiku. Tuwe na upendo tunapofanya siasa zetu, tuwe na siasa za upendo. Na pia katika zile groups tuko nazo zote tuzingatie umoja. Na kwa mwena wa Kajiado, atongoria kĩama kĩa ODM rĩu marenda mũnini wa president atige wĩra angĩkorwo thiriti yake na president nĩ kinyĩte mũthia handũ ha gũtũma batuni yake kũhũra thirikari na mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga. Deputy President anaweka nchi wasiwasi eti maisha yangu iko hatarini, polisi kuchunguza hiyo barua imetoka kwa ofisi yake. Hiyo ni aibu ya aina gani? What is worst is that it is out of propaganda from your own office.
I think you have lost the moral authority of holding that office as a deputy president. So mimi ningesema, basi kama umeshindwa, ondoka upatie wengine waendelee na kazi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura, na nĩho tũrenda kwanjĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mheshimiwa Elachi, hagakinya handũ tũkaigua nguruvu wa mbere nĩ cingĩhire mũno. Tuliona Kieleweke, twina Tangatanga, twina na ndonire ladies nao mwena nguruvu ĩngĩ iretwo atĩa? Twina Embrace. Nĩ Embrace. Na ithuĩ twanjirie tene before nguruvu ici ciothe ciokire. Na bata wa nguruvu ĩyo hĩndĩ ĩyo, vision ya nguruvu ĩno nĩ rĩrĩa tuonire anene aya nĩ mathiĩte mũno na bũrũri nĩ wanjia siasa ta ici. Tukiuga reke twanjie ta atumia, no tutikarĩrĩrie mũnene ona ũrĩkũ, tuthiage tukarĩrĩria ndeto iria irathĩnia bũrũri, ndeto iria turona nĩma thirikari ĩkuo no mũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũgĩthiĩ wega tukianjia tukiroraga gains cia atumia o ũrĩa ciarĩ katiba-inĩ, matianjirie ndeto ciao cia BBI na andũ, tukiuga atĩrĩrĩ, twathaka ta atumia haha ũrĩkora nĩ ithuĩ tuka lose thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Rĩu turoka ngwĩciria ngurubu ĩyo ĩrathiĩ rĩrĩa tũraumire Mũrang'a, ngwĩciria nĩguo tũrahingũrire ndeto ciothe. Mũrang'a nĩyo yahũrire rĩu ngwĩciria andũ makiona kama ugire atĩa Mũrang'a? Nĩguo ndigagwo mũno ũrĩa twaugire Mũrang'a, nĩgetha rĩu ngurubu ici ingĩ ciothe imake ciumĩre. Ona rĩu ndĩronire kwĩna economic group nĩ nĩ wega gwĩka maũndũ macio mothe. Rĩu reke njoke nyũmba ya Mũmbi. Nĩ wega maũndũ macio mothe marĩo, no mũngĩaga gũikara thĩ inyuĩ enyewe mwambe mwĩyũrie atĩrĩrĩ, thĩna witũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yitũ-rĩ nĩkĩ? Nĩma twĩna mũtongoria ena mĩaka 3 nĩ arathiĩ, no ende gũtiga nyũmba ĩno ĩna ũrũngarũ wa kũmenya atĩ ona tũngĩthiĩ tũcamanie kũ na arĩa angĩ nĩ tũrĩmenyaga ũrĩa tũreka atĩa, tũroya ithenya ritũ, tũroya interest citũ cia andũ aitũ, na ũrĩa mũrĩikaraga mũrĩ nyũmba ya Mũmbi mũrute wĩra na arĩa angĩ, tondũ we nyũmba ya Mũmbi we nĩwe we Kenya. Kũndũ kũngĩ amwe matirĩ, na nĩ mwĩragwo na mũkamenya nyũmba ya Mũmbi mũtirĩ arata ona hanini mũtirĩ. Rĩu niĩ ngũmwĩra ta maitũ kuma Nyĩrĩ, baba kuma Western, ngũmwĩra haha nĩ ithuĩ tũirĩtu tũrĩa Esther maybe tũrĩ mwĩraga rĩu kanyoni ka andũ aitũ mũrĩ hano tondũ nĩ ithuĩ mwatũreririe. Yes, koguo no mũhaka thĩinĩ tondũ nĩ ndĩrona Central nĩ kuo rĩu siasa cioka kuma rĩ, mĩaka ĩyo yothe twanakorwo siasa gũtirĩ hĩndĩ Central yanakora thĩinĩ wa gacagaca ĩno ya gũkoragwo thĩinĩ ya marutaga wĩra mageterera ithenya hĩndĩ ya siasa biũ ũkona rĩu nĩ hĩndĩ maroka. No thaa ici mwakianjia tene ũguo rĩ, andũ aingĩ nĩ maraga mbeca, mũtigakorwo na economic strength ĩyo mũkoragwo nayo, nĩ tũrathiĩ census, nĩ mũkuona ũrĩa mathabu mekũhana, koguo ko nĩ mũrebanga rĩ, mwĩbange thĩinĩ na mũtige gũkorwo na gacagaca ĩno ya kwĩgũtha inyuĩ enyewe, mũkahũrana mũkarumana inyuĩ enyewe, andũ makamũthekerera. Hatirĩ bata. Wauga tũtirĩ arata? Mũtirĩ. Oh yes, ndũĩ hatirĩ, niĩ njugaga ndoka haha nĩ kwaria ma. Nĩ cararũkũ? Nĩ kĩmwe? Cararũkũ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ maugaga 41 against 1 kuma tene. No ũcio ũratheka nawe hwaĩ-inĩ nĩ mathiaga magaikara ndundu na makamenya ũcio no. Na tukiugaga ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ, tukiugaga ithuĩ nĩ ithuĩ tunyitĩrĩire. Ũingĩ wanyu nĩguo ũtũmaga andũ makamaka. Koguo cokeria Ngai nĩ ũingĩ ũcio nĩkĩo andũ monaga no mũhaka thiĩ tũtingĩka tũtarĩ na aya. Hau nĩho Ngai amũhumbĩirie ũguo. Na ndirauga ũguo atĩ tondũ wa tribalism, tondũ andũ nĩ kaba kwaria ma. Ti ũkabira. Ti ũkabira.
nĩ atĩ roragai interest yanyu thĩinĩ wa maũndũ maya mothe mũrathiĩ na ti interest ya atongoria. Roragai interest ya Wanjikũ ũrĩa we Tanzania akĩruta biacara ciake, ũrĩa we Rwanda, atĩ we ũgĩthiĩ gũtamũka tamũkaga ũkĩmenyaga Wanjikũ nĩwe wĩrutagĩra akauma mũciĩ agathiĩ kũndũ kũngĩ na akaruta wĩra andũ magakena na ũkona biacara ciake nĩ ciatherema. No rĩrĩa wanjia kũruta ndeto ũkariganĩrwo atĩ Wanjikũ ũrĩa wĩramũre ndathiĩ kũ, na oka gũkũ hĩndĩ ya 2007 ndonire macoka Nyĩrĩ harĩa stadium rĩ andũ marigagwo no kuoya ũrĩa ũngĩ. Na nuona kumana ya hau rũrĩrĩ rũtirĩ rweyũria atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno andũ matigire na gũkũ Rift Valley rĩ, tondũ nyonaga tũgĩtheka nĩkĩ mũregaga gũthiĩ gũikara thĩ na arĩa angĩ mweyũrie, na tondũ nĩ aratanyu rĩ mweyũrie atĩrĩrĩ andũ aitũ matigire mĩgũnda. Wathiĩ mĩgũnda ĩyo ndĩkoragwo na nyũmba, ĩkoragwo na nyũmba ĩrĩa yacinirwo ĩkĩigwo thĩ, ndũrĩ woria ona ũ mĩgũnda ĩno. Na tondũ yarĩ andũ aitũ rĩ tũtingĩka twĩte andũ acio ĩ mũkĩoye mĩgũnda ĩno ĩ mũkĩmahe mbeca ĩ mũndũ athiĩ akeyonere kũndũ kũngĩ. Na nĩ njũĩ nĩ tũkaya mheshimiwa nĩguo twarĩrĩria ũhoro wa ngurubu ici nyingĩ iroka Team Embrace, no arĩ ũhoro wa mĩgũnda ĩno mwathiĩ mũgakora atĩ nyũmba nĩ yacinirwo no kwĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũkũrekwo, gũtirĩ kĩndũ. Mwĩta Team Embrace nĩ atĩa mũreka gũcokereria thĩinĩ wa memorandum iria citũ twananeana twĩna ndeto ya IDP ciothe, na nĩkĩo president rĩrĩa okire state of address thĩinĩ wa mbunge akiuga nĩ ekũiga bilioni 10. Bilioni 10 citiarĩ cia gũthiĩ kũmangamanga na gũkũ andũ makĩrũgaga, ciarĩ cia kũrora maũndũ macio mothe, mathĩna maya mothe mekuo rĩ tũgeka atĩa nĩgetha mũgĩkinya 2022 ĩno yanyu rĩ, tondũ andũ maragia na makariganĩrwo Jehova nĩwe ũĩ, Jehova nĩwe ũĩ kana nĩ ngakinya kuo kana mheshimiwa nĩ agakinya kuo na arĩa angĩ atĩ no mũhaka tũmenyerere peace ĩno. Ũguo andũ mararia Raila sawa, ona ithuĩ twarumire Raila no bado no tũmũrume, but ũndũ wa bata atĩ Nairobi ĩno ũmũthĩ ũyũ mũndũ no athiĩ kũrĩa Kamũkũnji wĩrutĩre biacara ciaku, ũthiĩ kũrĩa Babadogo wĩrutĩre kũu. Andũ nĩguo makwĩraga ko tũtiarĩ na handshake ĩno, nyũmba cia andũ cioyetwo na gũtirĩ mũndũ warĩha mũcara rent. Na tondũ na haha Kawangware gũkũ ndarũgamaga mathĩna marĩa marĩ kuo andũ magoka na magakwĩra matikũrĩha nyũmba, ũcenjie kĩna nginya andũ makarĩa thĩna na mena indo. Rĩu ko wewe Central ũiguaga wena thayũ rĩ menya kũndũ kũngĩ gũtiarĩ thayũ. Wathiĩ Mombasa waria Mũgĩkũyũ port amĩonagĩra harĩa na nĩo yamũheaga irio cia ciana ciake na biacara na ciana ciake gũthiĩ cukuru. Ũmũthĩ ũyũ at least no acoke hau na arute biacara. Koguo nĩ twambie tũmenye bũrũri ũyũ rĩ o tũkĩaragia ndeto icio ciothe rĩ tũkĩrĩa ũyũ former prime minister hau rĩ omenye bũrũri nĩ twagayanĩtie ũũ na kwarĩ ihinda ko gũtianyitanirwo president na Raila, ona president ndangĩarũgamire Mombasa auge ũndũ. Hau nĩho twakinyĩte. Nairobi ĩno tũngĩatindire magĩkoma bara magĩkaga ũrĩa marenda makĩmamoraga indo makĩciraga ũrĩa mekwenda na ithuĩ tũkerorera. Koguo niĩ no hoye na hoye mũno Central tũtiarĩ andũ a siasa ici cia vuguvugu citiarĩ citũ, twacikopia kũ, citiarĩ citũ. Siasa mũndũ etagĩrĩra ona arĩ mũgũnda agathiĩ akahũra kura yake ũgacoka mũgũnda. Ũmũthĩ ũyũ watuma wate mbaũ ũthiĩ siasa itarĩ ciaku tũtiarĩ nacio ona hĩndĩ ya Kibaki, ona hĩndĩ yao, ona hĩndĩ ya Moi rĩrĩa twarĩ na mathĩna maingĩ nonaga andũ makiuna mathĩna nĩguo marĩ maingĩ no andũ matiaumagĩra tondũ amenyaga reke thiĩ ndĩmathĩre nyone gĩa kũrĩa na ciana ciakwa atĩ siasa yoka nĩngathiĩ hũre kura na njoke thiĩ. Siasa mheshimiwa gakorwo nĩ yambatĩrire mũno. Mũthenya ũngĩ ndronire kwanyu Rware mũndũ gwĩtwo CS ombũrithio tene mũno
na turacoka turona ikundi ingĩ ciroka cianjĩrĩirie siasa ikinyĩte o atĩ thĩinĩ wa Central Province ikundi irathi ikĩongagĩrĩrĩka ĩyo twaigua yarĩkia hau maretwo timu Wanjiku twĩha atiriri Njenga Beatrice nĩaugaga mũno tũtirĩ twakorwo na siasa icio cia ngũĩ cia kuganĩrĩria siasa icio ciokire ngeithi ici cioka tondũ mbere ĩyo rĩ tũtirĩ twakorwo na maũndũ macio rĩu speaker akiuga atĩ president ndangĩrarĩria andũ Mombatha ndangĩrarĩria andũ kũ gatagatĩ ga 2013 na 2017 tũtanagĩthania rĩ tũrĩ handũ president arathiaga na akaruta wĩra na president wa bũrũri ũyũ rĩ ndangĩtuĩka atĩ no nginya arie na mũndũ nĩgetha arute wĩra tondũ ahetwo mandate nĩ andũ a Kenya kĩgatiba na wĩra gatagatĩ ga 2013 na 2017 nĩ kwarutirwo wĩra mũingĩ mũno na gũtiarĩ ngũĩ ngũĩ ici ciokire andũ aya twamahota gĩthurano rĩ makiuga matinetĩkĩra na ngũĩ ciothe cia Kenya rĩ ciũkaga andũ marega gwĩtĩkĩra kũhotwo na hĩndĩ ciothe andũ mangĩrega gwĩtĩkĩra kũhotwo rĩ no nginya kũrĩgĩa ngũĩ president witũ rĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ 2002 rĩ ahotwo nĩ Mwai wa Kibaki rĩ athire hara Serena akiuga netĩkĩra kũhotwo bũrũri ũkĩhorera ko mũndũ no ahotwo agĩtĩkĩra nĩ ahotwo rĩ ona gũtingĩkorwo bata mĩario tondu tarĩu ni andũ arĩa ndahotire gwakwa tondũ nĩmetĩkĩrire ndamahotire rĩ ndutaga wĩra gũtarĩ na thĩna okorwo mũndũ wothe ahotwo gĩthurano agetĩkĩra nĩ ahotwo akauga asiyekubali kushinda si mushindani na example ya 202 is the best example tondu kuma rĩrĩa multipartyism yokire 1992 Moi ahota arĩa ahotire makiuga nĩ Maiyo 97 makiuga nĩ Maiyo 202 noguo mwaka wa mbere kuma rĩrĩa multipartyism yokire na turutire Uhuru wa Kenyatta ngũbia kũhotwo agathiĩ ageka press conference akauga nĩndetĩkĩra na bũrũri ũkĩhorera njuge atĩrĩrĩ ngurubu nĩ ikumĩra nyingĩ ngurubu ici ciothe warora rĩ rĩu andũ mekĩrwo igũrũ rĩ nĩ ata marateithia Mũgĩkũyũ kĩrwo igũrũ warora andũ arĩa mekĩrwo inĩ kĩu rĩ hau rĩ wakĩmarora mweri nĩ andũ manatuonia mathĩna maingĩ mũno arĩa mekĩrwo inĩ kĩu arĩa mararia ũhoro wa thayũ gwĩkĩrwo igũrũ rĩ marauga atĩ gũtirĩ andũ ateti na nĩo mekĩrwo igũrũ Jume angĩ marekĩrwo igũrũ Chad marekĩrwo igũrũ Kuku angĩ marekĩrwo igũrũ na marahũra arĩa me handũ magĩaka harambĩ inyuĩ mũthiĩte handũ nĩ harambĩ mũraka ya gũteithia mũthiĩte handũ kũhingũra barabara aya rĩ mekĩrwo igũrũ kĩrori igũrũ rĩ value ĩrĩa kĩngĩrehera Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ĩrĩkũ maũndũ marĩa tũkwenda kũigua rĩ andũ acio makĩarĩrĩria rĩ nĩ ndeto cia kahũa matwĩre atĩrĩrĩ kahũa gaitũ rĩ nĩ kagire bei thĩna wa Mũgĩkũyũ ti ngeithi Njenga nĩ kahũa na ngeithi ici rĩ ũrĩa ingĩteithia kahũa gaka goke rĩ kagĩe bei rĩ okorwo no iteithie kagĩe bei rĩ no tũcokie ngatho macani matũraga kũrĩa Mombatha marĩagĩrwo nĩ broker iria hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na riũa rĩragũragwo ciringi 29 matumbĩ maitũ nĩ magĩrĩ andũ akũgũra mathĩna marĩa twĩna ta nyũmba itũ ya mũmbirĩ nĩ mũtũkwenda kwarĩrĩria rĩu gũtirĩ ũkĩaria harĩ ũhoro wa Raila na ũhoro wa Ruto rĩ ũgĩtaga andũ ciugo itagĩrĩire rĩ maũndũ macio matingĩteithia andũ aitũ nĩ ũrũgame uge atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tuoka twĩtagwo timu Wanjiku programu itũ ũrĩa Mũgĩkũyũ angĩteithĩka kahũa gake gacokie bei rĩ nĩ ĩno ũrĩa tũreciria tũngĩka nĩgetha mũrĩmi wa macani agĩe mbeca rĩ nĩ ũũ ũrĩa tũreciria tũngĩka iria ritũ rĩgĩe mbeca rĩ nĩ ũũ macio nĩmo maũndũ marĩa andũ aitũ mangĩenda kũigua Njenga na gũtinda ũgĩthiũrũrũka ũkiuga atĩ nĩ andũ aitũ rarĩrĩria na ndũraria maũndũ marĩa mena thĩna Beatrice nĩauga wega atĩ kuma ngeithi cioka biacara nĩ yagĩrire biacara ĩrĩkũ gũtakĩrĩ biacara ĩrĩa na mbere andũ matakĩrĩ mbeca Njenga tondũ rĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo pending bills kwĩ kĩndũ gĩtagwo pending bills twakĩmonaga hingo ĩyo no ndĩrakũria atĩrĩrĩ Njenga tiguo tũkona atĩrĩrĩ nĩ aria ũhoro wa hingo ciothe maandamano ukaigua rũciũ nĩ tũgũgĩũkĩra tũingĩre streets ũgakora borithi ciyũire gũkũ hagakinya handũ atĩ nĩ hũhi cia aya nĩ megũka na ithuĩ nĩ tũmetereire rĩu atĩrĩ mũndũ wa nyama kĩba Njenga ona nĩ kaba hĩndĩ ĩyo ĩ mangĩabunjire nduka makĩiya kĩndũ nduka ici ciothe nĩ ciahingirwo andũ aitũ mahũrirwo nĩ China makĩhũrwo nĩ andũ Uganda makĩhũrwo nĩ andũ Tanganyika magĩtunywo biacara gũtirĩ biacara makoragwo nayo rĩu rĩ onokorwo kwĩna ngũĩ rĩ stock ĩrĩa yarĩ nduka-inĩ rĩ gũtirĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ ahũri aya a biacara aitũ ta rĩu nĩ ũkuona andũ aya mahetwo wĩra nĩ president maramũrutithirie wĩra mũru mũno atĩ president wa Kenya commander in chief wa defense forces
mundu na twihokete maundu ma andu milioni 40 atigite wira wa bururi agathie kuda kurugamirira container tondu andu aria maheirwo wira ucio ri ni maregire gwikate ni maregire kuruta andu acio no kuona makunengerwo indo ciao ri atharire mathiite miaka iyo iri gutire kindu makuona ungiririkana Njenga muthenya ungi he ngathiti imwe irekire pati irekira ma auction ya andu aria mahuragira andu ngengere kumacokeria ngatho ni biacara iria marehete ila yukite ya kwendia indo cia andu tondu riu andu aya marutire wira wa county government miaka 3 matirihetwo andu aya makiruta wira national government miaka 3 matirihetwo president ari Naroko araugire andu acio mariho aria marihetwo no anini korwo andu acio no maheo mbeca ciao Njengari mbeca ici cianjie gu circulate ri mundu aheo ciringi ciake milioni 10 ri acokirie arakombete bengi milioni 7 ri agatugura milioni 3 agathia kanjia kamwako haria kayore kamwako-ini kau ri mundu akarehe mahiga ugi akarehe muthanga atimia ri magoka hau makendia cabaci makendia cai mbeca ici tuciugie kate igi circulate nie ngirora ri macio ni maundu maria twagiriru no gukorwo tukiaririria manyumba itu na macio ni maundu maria mangiteithia andu aitu na nie ndirakwira tondu ndaru ndiragicagira ri andu matienda kuigua ndeto ingi marajuria atiriri gathi wa Gachagua mutubangeire ati uhoro wa kahua gaitu na kangicokia mbeca mutubangeire ati uhoro wa macani maitu na mangicokia mbeca iria ritu ri mubangite atia matube maya marauma Uganda tukaga gwa kwendia ri hau mureciria atia barabara citu ri ikari kari mai ma kunywa na makurima ri magoka ri macio ni maundu maria andu aitu marenda kuigua no ti ati uria guguthondekwo gatiba andu mathondekerwo iti uria andu magirwo ni kunyitana maundu macio ti andu aitu menamo andu aitu marenda kuigua atiriri mundu okira rucini ri athie guthukuma ri akainuka na kanyama ono kone gakuota mundu rathukuma gaciringi 200 agathukuma ciringi 300 macio ni maundu maria andu aitu menamo na ni maundu maria mena bata ino enge ya timu cirathiuruka ri ni ithiuruke no ni uria njui ni ati andu marenda timu ithiuruke na yuke igwete kindu oke na uke nondu no ti guthiuruka uguo na kirori ati uke tu andu mai ne ucoke wali ucoke uthie andu marenda uke no ria woka naguo ucoke waririe andu ucoke wikete uthie tondu mugeni ni rui wauga uke uria woka naguo uramaanisha atiriri andu marenda kuigua ndu uratiga wacenjia kundu kuu mugukite economy ya kundu kuu gwika undu gacenjia tondu ni gugukite ageni no ru gwikira ageni kirori andu 30-40 matinde tu makihuyuka makehe andu uhoro ri macoke maume mathie ri watiga andu acio naki andu acio no nginya uke umere toni tuoka ri tuoka kwaririria kina na tuoka tondu tugukite muradi uyu ni tuoka twateithia ha ni twatiga maisha ma andu macenjio no kono hanini no tuguka tukuhe andu horo mugacaria ini makaina negetha maguciriria andu magakeihura hau kakaga mukaria mugacoka mukaingira kirori mugekate mugacoka mugathii rugamira hau wacuma ndenda twikirie tugicoka turania atiriri neuga ati andu marenda kwirwo na andu mena mathina mao menamo makirite namo mugithie round mweta team embrace ni drona ni murathie kundu gutiganite ni gutwira andu maramwira atia andu marauga atia marenda ki ni atia o marenda niki giki kimarakaritie o ati matirangathuka riu ni gutuhe icio na ingi nyingi ntabarira yake mbure twikirie coke kainda gatari kunene